Ngwatanĩro ya kũhũranĩra ihoto cia arigitani KPMDU yugĩte ngucanio nene gatagatĩ kayo na thirikari ya Murang'a nĩ gũcererwo kwa marĩhi, kwaga kwa arigitani anene na kwaga kwambatĩrio ngathĩ wĩra-inĩ amwe kwa ihinda rĩa mĩaka 10. In this COVID pandemic, truly we have seen we need our healthcare workers and we need our health systems active and functioning. It is very regrettable that the county of Murang'a, they have decided to really frustrate their specialists. They are not being redesignated. The other health workers are not being promoted. Ngwatanĩro yo yugĩte atĩ mĩhang'o ya kwaranĩria na kaunti ndĩkoretwo na umithio. Yongereire atĩ hĩndĩ ĩno bũrũri ũgũmĩirwo nĩ mũrimũ wa COVID-19, kaunti ya Murang'a ndĩrĩ na mũthuthuria mũnene wa mĩĩrĩ mocarĩ-inĩ ya thibitarĩ nene ya Murang'a, ndagĩtarĩ mũnene wa wodi cia ICU na ndagĩtarĩ mũnene wa mũrimũ wa cancer, ona thengia wa gũkorwo gwakĩtwo thibitarĩ wa mwanya wa gũtangĩkĩra arwaru a cancer. We are very frustrated and we've been talking to the county for a long time now, and we feel like we have exhausted the diplomacy way, and now we are saying that if in the next 7 days they don't address our issues, we are going to issue a strike notice. Na kuo kaunti-inĩ ya Embu, mũkana wa kũgoma nĩ ũrutĩtwo nĩ ngwatanĩro ĩno rũhonge-inĩ rwa gĩtarũ gĩa ithũĩro. The COVID allowance has not been paid by Embu County, yet other counties, including our neighboring counties, Tharaka Nithi, Meru, Isiolo, and the rest of the counties have paid all their doctors their allowances. Thengia wa kwaga kũrĩhwo ihinda rĩrĩa rĩagĩrĩire, marauga amwe matirĩ mambatĩrio ngathĩ wĩra-inĩ kwa ihinda rĩa mĩaka 10. Including some of our doctors who are consultants, wako kwa job group M ambayo ni job group ya interns. Mwandĩki mũnene wa rũhonge rũrũ mwena wa gĩcigo kĩu kĩa irathĩro augĩte atĩ thirikari ya kaunti ya Embu nĩ ĩregete kũmathikĩrĩria na nĩkĩo moete makinya ma kũiga mĩro thĩ. Ule anafaa kuwa anajali sana ni governor, hajali masaibu yetu kwa sababu hapa watu wako na familia, wako na mahitaji na watu wengine wajalipwa mshahara miezi kama 2. Arigitani aya marauga mĩtũrĩre yao nĩ thiĩte na mbere na kũritũha, ũndũ mararemwo gũtirĩrĩra mĩtũrĩre yao. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Martin Mũnene.